Na by the way ndaigua mukiari uhoro wa ndunduri. Ndunduri ire. Ithuĩ nĩ tũrĩ andũ aitũ. Nĩ kũrĩ ndunduri maita merĩ. Na nĩ njũĩ nĩ maratũthikĩrĩria nĩ maratwĩrorera. He ndunduri center. Nona rĩu wĩna ũtanaingĩra Naikuru rĩ. Ndũkĩambate na njĩra ya raneti. Ndutige barracks. Nduhĩtũkĩre mũtitũ. Ndunduri forest. Tauni ya mbere harĩa rĩu magira tauni ĩtagwo Ndunduri center. Na hau niho he bara ya gũthiĩ Karau. Kũrĩa kwa mheshimiwa wathurirwo na Jubilee Kĩaraho. Ũcoke rĩu wauma hau rĩu wambate. Ũrorete Ndunduri gwa Kĩongo. Ndunduri gwa Kĩongo rĩ kwĩ anko witũ ĩtagwo Mbũgua. Na nĩ arakwĩrĩirwo nĩ tata. Actually mũhurũkio mũthĩ. Ucoke rĩu ũgĩthiĩ mũico wa rami umĩre Caragita bara ĩyo ĩthiĩte na rami ĩkaimĩra nginya Onjororok. Koguo rĩu Ndunduri nĩ kũndũ nĩ ũkũĩ wega. Nĩ kũndũ ndĩramenya. Na no kũrĩ andũ akwa mwarimũ baba. Barĩa Kabacici mekũu. Mũgũkorwo kwa no andũ mũgaga. Tene rĩu rĩ ndũĩ rĩu. Nĩ njiguire ũkiuga kũhũra hũdi akanga hũdi aca rĩu mau nĩ maũndũ gũkua mĩrigo me ngari-inĩ nĩ maũndũ atĩ waheo lift ndũkũiga mũrigo thĩ kwenda kũnogia ngari mau atĩ kaba ngũnogia rĩ niĩ ona he mũndũ wahũragwo mbica akuĩrwo pick up na thutha no rĩu handũ enyitĩrĩre mũtambo-inĩ rĩ enyitĩrĩire senia kũhinga ngari. Nĩ kũrĩ maũndũ ta macio makĩragwo no reke njuge andũ a Ndunduri nĩ maenjoyagwo. No kũngĩkorwo wĩ bũrũri wĩ irio nĩ Ndunduri wambĩtie no ũmiumĩre na mbarũkũ ũthiĩ ũguo nginya kũrĩa twagwĩtaga Kurubasha. Kurubasha by the way nĩ Kuru Pastures. Nĩ wetagwo Kurubasha na kũrĩa ũguo kwa Kĩhenjo wambate umĩra VI Thugunui ucoke rĩu ukiumĩre VI. Koguo mwena ũyũ wa VI mwena ũrĩa wa Ndunduri center mwena ũrĩa wa Ndunduri gwa Kĩongo mwena ũrĩa wa mũico wa rami ũthiĩ ũguo nginya Caragita kũu nĩ kũndũ gũciaraga irio mũno. Actually ona ndĩrarigwo tũrathiĩ kũrĩma kĩrĩa Zambia nĩkĩ. Kũu kĩrĩ na rotuba na wageithio kama wa Texas kinyozi harĩa 87 kũgeithirie mũno na Wanyoika wa kũng'ũtũra arĩ nake physically ti ũrĩa rĩu ngwĩraga eka kamera nĩ aracerete ararĩ tũracemanirie nake kũrĩa kwa maitũ wa Mĩcwe harĩa Nderi na aranjĩra ngũgeithie mũno kũrarĩ na kamũcemanio kega na tũrakĩonana na andũ a mbarĩ ya mũthũngũ wothe na mageithĩke. Thank you. Nĩtwacokia ngatho. Na rĩu Waruhiũ ndanagĩkũgeithia. Ndageithĩka mũno. Rĩu rĩ mũthenya ũngĩ rĩ nĩtũgũthiĩ gũcera. Waruhiũ ndangĩaga gĩciri. Tũgũthiĩ. Niĩ ke ngwĩre nyama. Kĩrĩkanĩro-inĩ. Kaĩ ndahenania? Aca. Hatirĩ handũ ũrĩte. Niĩ ndĩra mũndũ kũnjũria-inĩ ũkũrĩa nyama. Hatirĩ handũ ũrĩte. Niĩ ndagũrio nĩ atĩa. Tũcokererie thĩinĩ wa ngathĩti-inĩ citũ na nĩgetha tũmũrĩke marĩa mekĩrĩirwo ũritũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmũtambũra thĩinĩ wa Facebook. Nĩ ndĩrona kũrĩ andũ marahũkĩte na mararũmanĩrĩra na ithuĩ ĩmwe kwa ĩmwe. Thank you Triza Jambi wĩ mĩtambo-inĩ mũno makĩria roiga habari zenuni nasi tunasema tumesalimikeko. Moja kwa moja tuthiĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily tũmũrĩke marĩa mathiĩte na mbere na gwĩkĩrĩrwo ũritũ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ na tũkwambĩrĩria na karatathi ka mbere. Ndĩrona riboti ĩrĩa ĩkĩrĩirwo ũhoro mũritũ hau nĩ ũhoro wĩgiĩ President William Ruto gũkorwo agĩgĩcemania na Nyaguti kana batoni yake mũthenya wa ũmũthĩ na kũrĩa magũkorwo magĩgĩthondeka kamĩtĩ ya mwanya na rĩa gũkorwo kana magĩcagũra mbunge arĩa magũkorwo magĩikara thĩ na mwahũ wa One Kenya Land. So wetagwo Azimio. Rĩu nĩ kũrĩ Azimio na nĩ kũrĩ Kenya Kwanza.
na nĩ wega tondu nĩ metikirire twĩtĩkĩra haha nĩ mekire wega mũno nĩ gwĩtĩkĩra tondu economy ĩno harĩ ĩrĩ rĩ ndĩrabatara andũ marakararania nĩguo othe nĩ ũronire Easter ũrĩa ĩrahanaga mĩkawa-inĩ andũ nĩ marakayaga gũtirĩ na biacara andũ matiroka kũndũ guothe actually ĩretagwo Easter ya gũikara mũciĩ in house andũ nĩ gũikara maraikara mũciĩ tondũ ũrĩa kũhana economically rĩu koguo rĩ nĩ marekire wega Kenya Kwanza matongoretio nĩ President Ruto na Azimio matongoretio nĩ Raila Odinga mũnene wa mũng'ethanĩro kuga atĩ rĩu nĩ gũkwaranĩrio andũ nĩ megũikara thĩ na gũthondekwo timu harĩa mũgwanja na aya mũgwanja gũcoke rĩu aya mũgwanja maikara thĩ merane kana nĩ megũbatara kwaria nja ya mbunge torĩa kũragĩ proposal nĩgetha magĩe na andũ angĩ menja wa mbunge kana mekwarĩria o mbunge-inĩ rĩu niĩ ndakwĩrire atĩrĩrĩ twĩ nawe haha o kũrĩa mekwarĩria rĩ o ũrĩa mekwĩrana rĩ bata nĩ tũgĩe na ũrũmwe na thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũrĩkũ tondũ economy harĩ ĩrĩ na ũririkane ndakwĩrire economy yagĩire recession 2016 tũgĩũka 2017 gĩthurano gĩa 2017 nĩgetha kũgĩa na thĩna rĩ nĩgetha gũgacoka gũkĩgĩa handshake rĩ twarĩ na thĩna wa economy na hau nĩho rĩu ũigua basic commodities tũkĩaria ũhoro wa mũtu cukari cumbĩ cianjĩrĩirie kũhaica thogora nĩgetha thirikari ĩrĩa ĩrĩga yanjĩrĩrie kuga nĩ gwĩkĩra subsidy nĩgetha kũgeria gũteithĩrĩria kĩ gũteithĩrĩria Wanjikũ ũguo rĩ tũtiumĩte atĩ handũ hega aca twacoka tũkĩte ũguo 2019 2020 rĩ corona tiyo ĩyo nĩ yagĩũka na ĩyo rĩ yoka global yaingĩra thĩ yothe thĩna ũkĩgĩa ningĩ economy cia thĩ yothe tũikaikarĩte rĩ nake Putin ndagĩciria he kanyamũ atigĩte kũrĩa Ukraine na nĩ arenda gũkoya aingĩra kũndũ kũrĩkũ kũrĩa Ukraine ũmenye ithuĩ twĩ Kenya na haha nĩ wega twarie maũndũ marĩa tũtwaranaga namo basic megũkũ ngano nĩ tũgĩraga kũu ona mbembe nĩ tũgĩraga kũu cotton ĩrĩa nyingĩ ĩkoragio Ukraine tondũ Ukraine nĩ bũrũri wĩ bũthi mũno na nĩ bũrũri mũnene Ukraine nĩ bũrũri mũnene ndũigana Kenya koguo rĩ na mbura yao maciaro mao nĩ predictable fertilizer ciao nĩ njega nĩ predictable ũguo nĩ mahotaga gũciarithia mangĩendia tũtiragĩra ngano tũtiragĩra mbembe tũtiragĩra cotton na maũndũ mangĩ na gũkũ gwitũ rĩ mbura nĩ ũrona ũrĩa ĩratwĩkire kuma mweri wa kenda 2022 ona gwĩ hĩndĩ ĩtarauraga niĩ ona ndathire na haha Ithanga gũkamba-inĩ ngĩkora mbembe ngĩmaka ngĩrigwo atĩrĩrĩ kana Kiambu nĩ gwathamĩire kamba-inĩ kũrĩa nĩkuo rĩu kwĩna kĩ kwĩna bũthi tuokire twagũrire maembe tukigura karati tukigura itũngũrũ kĩndũ ũtarĩ wona na mwena ũrĩkũ na mwena ũrĩa rĩu nĩ ũndũ wa maũndũ maya mothe rĩ economy ĩno ndĩrarĩ njega no na thaa ici ti njega ũguo nĩ wega ũguo athuri aya erĩ magũikara thĩ maranĩrie nĩgetha rĩrĩ na nĩ wega tũheane gĩtĩo kĩu atĩ nĩ maronire bũrũri rĩ ndũngĩigananio na mũndũ bũrũri ndũngĩigananio na andũ erĩ o ũrĩa Saitoti augire the rate nĩ ũkũririkana there comes a time rĩu rĩ this is the time andũ nĩ maikare thĩ mainanĩre njũng'wa ugaga kwaria nĩ kwendana to mũhaka andũ matuĩke to mũhaka matue cira nĩgetha economy ĩno tũmĩthondeke tondũ twĩna andũ mangĩhota gũ-fix the okay Kenya mbere gũka hau twarie na mwĩroreri no twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook ikiamũgwa waku hau harĩa Kameme TV Kenya Twitter nĩ @Kameme TV Kenya na kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa nĩ Maina Kihumo aria hau kana harĩa ha Agnes Nonsizi twaranĩrie
muha waku ni uriku iguru rigie maria marathie na mbere guku bururi-ini tukiriro hau no wega nguririkania ati ndina ciringi 300 na mbeca ici irathie kwi muhotani witu wa mbere ndagika 30 ciukite ni thimu-ini yaku kwitukira M-Pesa paybill number 5703131 account ni mwandike kiugo jaza wikire 99 na nigetha wihotanire 300 o ringi tengera thimu-ini yaku ni paybill ya 5703131 account ni mwandike kiugo jaza ikira 99 na nigetha ukorwo wina kanya ga kwihotanira ciringi 300 tukiinikiriria ikereka nonsense mware wa ngethe no guka na nigetha kunengereria kimanjika kiu kia 300 o ringi ni 5703131 areka kiugo jaza 99 na nigetha wihotanire ciringi 300 ndagika 30 ciukite ukorwo wina mbeca ciaku. Ria tucoke thiini wa ngathiti-ini ya People Day tukimurika uria maundu maragiikarite na nitwakiona ona hena mabura karatathi-ini kau kambere hau kianda hau kianda ni ukuona ni kuri na mabura ma fathaka niguo metagwo ma Easter na ni maragikorirwo magikinya muthenya wa ira andu aria marakiri na kanyamu ni maragikorirwo magikiumagara no andu aingi na muno makiria aria marutaga wira na thirikari marakorirwo magitigwo magikonotete na turakimenya turonio mbica cia andu makirikena guku ni kuria mambatha ni ndona na by the way no raigua meri 3 meri 3 utari kanyamu na wi payroll-ini ti kwega ni marauga meri 3 na angi makiria although MPs ni marakirihirwo matigakenegene mararihirwo no kama Texas ya njira atiriri na iko MP no mae kurihwo twambe turihe andu aya angi nigetha nao mamenye tu economy-ini imwe na nginya kuria gwa CBC nona he kamite yathondekirwo ya kurora CBC onao marauga mbeca ciao ni thiru matiri kindu na neo magirirwo ni gututeithia uhoro wa CBC na he handu na ndiuria no ukuiguithia Ruto na Gachagua uhoro wa uria economy twarithagio ona korwo kuri na priorities iri mbeca iria cioyagwo ni tui mbeca iria cioyagwo ni nyingi kuguo matigathie guthaka game ati marathaka game ya 2027 kuga gutire mbeca turari uhoro wigi meri kana thirikari-ini kuma ki ona tungiomaigirwo ini ndungitura wigwatagia ugikarire giti uria munya wakiugaga ri uikarire giti na waikarira wega na thaa ici ni maikarire na mere mathigiria wega giti ona gitikigite urugari riu haha ri he handu tutarerwo ma ora tariki kirathi na mbere tondu we mundu wa economics ri we mundu wa mathabu ri wikandi ora tariki kirathi na mbere haha hatiri uhoro wa ona korwo ndora ina thina tondu ni ndakwirire BRICS ni moyanire na makiuga matikwenda uhoro wa ndora na ni meguthondeka currency yao na ungithi kuria Russia ugukora mbeca cia China yuan niyo nyingi kuria Russia na ni magoraga oiro na makagura gas kuma Russia na ni hodauga ona ithu no tugire tondu ithu tukorwo twina aligned to muhanga tugure maguta maitu in the OPEC market no tuthie open tender na tugure ni hoya no ri bado ri ni ne ndorona kuri o kundu tutarerwo ma kana kuri kundu kureko campaign cia 2027 ati thirikari iyo iriga ya handshake ekire etago cryptocracy ekire yahanire yatwarire riu ri ona mugikaga uguo mugikaga campaign cia 2027 murikane kwina bururi na tuna miaka 4 mbere ini na andu aya maraumia ri ona tigana nacio maheirwo kamite ya CBC ari uhoro wa aruti a wira a thirikari no coke wari uhoro wa counties umenye ni marahitia ni tondu kwina indo na matigatwire gutire na mbeca ni matigatwire gutire na mbeca tukiwi ni kuri igoti turakiriha na igoti no riragorogotwo o muthenya excise duty ni iroka import duty ni iroka VAT
ikuo mbeca icio ikuo pay andu aria othe andike wira tondu private sector ndigicerithĩirie mĩcara ri pay ugithe to irakiriho no irarihwo uguo ri ona makiuga ati turariha maruni ni marihagwo na mbere iria no kurarihagwo uguo ni matige kwihe itumi release the money tatiga tuguka ha tondu kwina nginya mugomo uraririirio nigetha tuge tutandiure ndeto iyo na njira ndaya nigetha twambe tume people daily na ndeto ino ya CAS karatathi-inĩ kau ka mbere harĩa igũrũ wa airĩtu acio kuona megũgĩkena nĩ speaker wa mbunge ya bũrũri mũndũ ũgwĩtwo etagwo atĩa Wetangula araugire aca CAS matigũkorwo makĩrũgamĩrĩra maminista kana ma cabinet secretaries thĩinĩ wa mbunge atĩ nĩgetha makorwo makĩmateithia rĩngĩ gwĩcokia ciũria thwari ũhoro wĩgiĩ ma CAS 50 aria marakorirwo magigicagurwo ni President William Ruto na aria riu mundu gwitwo Moses Wetangula ni speaker wa National Assembly augite matire na ruthoro ruothe ro gukorwo magigithie thiini wa bunge ya Kivururi tutekuriganirwo ati nginya thaa ici gwicia cira uria wa magithie makorwo magithie mawabici uri igoti-ini matire gukorwo makiri wira hena maundu meri. Number 1 cira wi igoti-ini wa kuga CAS matio iyo ni katiba na matio iyo ni sheria o yothe ya bunge na no uririkane Wetangula mundu gwitwo Faruk Kibet amwita papa wa Roma augire ndire na watho wa kuhota kumavet nigetha njoke ndimaneane mehitithio tondu nginya ritwa CAS ritire ho thiini wa katiba na ritire ho thiini wa watho o wothe uthondeketwo ni bunge kugo CAS ndo iyo ni watho na namba 2 riu matia kiingiha muno 50 na tweritwo thirikari ni ya mahacura ri na ndigukiandika andu wira ri na ndinona mama bogora thurirwo CAS riu kuguo ri nituongerera wage bill na njira nene na nituongerera thogora wa maundu na njira nene riu ri Wetangula ni ikirega ni guclarify andu aya ndingi maveti tondu ritwa riri ritire katiba-ini kana watho wa bunge uguo ni kuga atiriri ona guka matumwo thiini wa bunge marie ri ndingi maricognize tondu riri creature ciothe huthire kiugo kiu ri creature tariu presidency ni creature ya constitution ni kiumbe githondeketwo ni katiba tugita president CIC ri turamwita tondu nginya katiba ni igwetete atia ni igwetete uguo tukiaria uhoro wa bunge cieri ri ni igwetetwo ni katiba na ikaheo mawira oversight representation na uhoro wa guthondeka mawatho tukiaria uhoro wa bunge cia county cieho nginya katiba ni gwetete wega tugukorwo na county ici na assembly cia county marithuragirwo ward riu ithuĩ tugathura kuria cigona ward andu agitaru magathura mundu wao andu amuga magathura mundu wao ona kwanyu magathura mugakematuma kuria county assembly na makaheo mawira maria marikaga atia marirutaga all the expressly ni magwetetwo commissions toima agenda 4 ni twathondekire institutions tukiaria uhoro wa mundu murugamiriri wa ithurano thiini wa bururi meho ni magwetetwo thiini wa thiini wa gatiba no arora CAS hatiri handu ramuona na nikio urona bunge kiuga atiriri tutingihota acio ni megwetangirira tutingihota kumakria kana kumavet na kuo ni kuga atiriri ona guka thiini wa bunge matingihota matingioka tondu riu maragiuka magwetetwo ha thiini wa katiba uguo no mucara no rewarding ya gikiro no mucara riu no ri no weka wega ni kuhuthira kiugo reward riu aya ri ni royalty mundu uria warugamira president ndiyo kiugo kiria tukuhuthira atiriri mundu uria wacautaga muno mundu uria wanagirira muno Kenya kwanza UDA kiria tiga uria wa mahawairia kiuga Kenya kuisha icio ndagiho kindu
tondu ni aitirie andu aya ri ni royalty ni andu aria ma contribute ri ndu campaign ni thia atiriri no weane mbeca no wiheane we mwene no wirutire President Moi the late ameta parroting no wirutire o parrot ugacokera uria marauga ka parrot ndu ni gwega gakobagia mugambo wa Kihumo gagacokera uguo na gagacoka one kwegekia na gagacokera na mucokerere o uguo ukwaritie riu tondu ni magika uguo ri nikio maraheo handu hariku nikio maraheo handu haria na yaheanirwo na executive order tondu gutikiri ki watho na by the way twathie uguo riu turathie tutaikurumira watho ri ona tukiuga judiciary ni independent tukiuga parliament ikorwo independent na executive ikorwo independent tondu icio nicio ithatu thirikari iria twikoo nacio urakora othe ni manyitanire tondu tariu ri macira maria matwaragwo ni ODPP ri ODPP uyu watwaraga macira ri no yo aracokire gutwira macira macio tutire na wira muigana matiagirire uria wina mbeca bilioni 16 ta mu Nigeria wi ho ri ati acokerio na ni cioyetwo ni IRA bururi ni muharu kituthire tutige guthia hau uhoro wa kuga bururi ni muharu ri tigana naguo bururi uyu wina mbeca na ni tuwi no ngiuria andu aria marihaga magoti mundu wothe mwandiki direciria actually mucara wa mweri uyu riu turi last month tondu kiriho inari azire andu aria marathukumita last month ri already ni arenge pay as you earn na ni ndware VAT riu ni hindi itwaritwo ciothe ni ndware uguo riu mugitwira gutire na mbeca muratwira ate na matigathie hau nigetha ati ma print mbeca by the way Kihumo tondu ni nyonete America ona miario mingi rathie na mbere roiga atiriri andu aingi riu utoguo woka tondu ni wagiukira hau urathiga no kurendwo gucabwo mbia reke ngwire nona America tondu America nao riu ni mahanire tari criminal enterprise economy yawe thia thi dola cikaga maga print mbeca na ni mekire uguo thiina wa bara ya mbere 1933 kinya riu haria tukinyite ri thaici ri no korwo ni mbeca marekate mara print na ndimwire u wona twetikira gu print mbeca ona korwo rimwe ni tukinya handu tukoiga no iprintwo muririkane uhoro wa kiama tano kiria twetaga njirongo inflation yaimire haria yari igithie 74 to 76% na inflation ya 76% ri ni kuga atiriri kindu kiria tariu mugate ringi waguragwo ciringi 6 wokire ciringi 24 hau thaici ri mugate uma mbeca ciana no ngokire ciringi 6 akire 60 wao wirika kugura mugate ku 60 bofuru kiuma nuo fai uria ira ithia kire itabai ndurie muthikiriria mutwiroriria kwira na menya na ginya kanuthu tondu ni ndirikanaga kanuthu ni kau na soda itake ni na gatuthiete mathako riu ri wona twetikira gu print mbeca mathogora ni mambata riu tigo uguo turauga maguta me iguru tugukora tuguprintiro ginya riu noti ya 2,000 ona twathaka tuguthie 10,000 nonaga Mugabe riria ari ku arutaga noti cigana na mwena uyu wa thutha tondu riu ri noti ino ni yagire value igikorwo iraki igana rimwe 2,000 akaruta noti 2 nigetha ati hutha na ndingienda tukinye hau ta economy tugukorwo reke tuhoe aria makiri wathanine maraigwa uguo turoiga marore matigetikire gu print mbeca na thiini wa economy to ni kuri na realignment ri thiini wa world economy ri onao makiria raini ri no muhaka marore kuria tungiteithikira icwa reke tuinikiririe na Daily Nation to drona ni twari uhoro wigie miario irathie na mbere ke tobe torore ino irauga uhoro wigie pay strike rooms
in public service na kuratuika ati riu makiri ma aruti wira a thirikari riu ni maheanite mukana ma gukorwo makiiga miro ya othe agikorwo riu National Treasury kana gwitagwo ya kuria kwa mbeca matigukorwo makirekereria mishara yao na kuragituika ati kuria counties kuria andu marateta makiria ma mieri 3 gutire mbeca oriri onao kana president mena munini wake mathi na mbere ukiuga magumirwo ni mathina ma mbeca kana tathikana ba 3 na ba 7 ndato ne tabuketio na njira nene muno makiria na uria county ithite na mbere na kunyamarika ni kwaga mbeca tugakirwo riu andu aria makoretwo makinegerana mikana ya kugoma ni Kenya Civil Servant na kuria gwa Kenya County Government Workers Union cyo cia maidia ikorwo ikirugamirira aruti a wira o ndumwe na kuria county kuria mwena wa North Rift gicigo kia North Rift turerwa ati marigitari ni marikitie kuiga miro ya othe magitetane tondu wa gucerithirio kwa mbeca counties irakiuga atiriri turekererie imbeca ni tondu marateta ati riu ni rahinga mieri na ati mbeca cia mwico mamukirite ni mbere ya December na uguo marakiuga mieri na matikoretwo makiamukira mbeca na uguo magakiuria treasury ikorwo ikirekereria mbeca ici nigetha motungata thini wa county makorwo magikiruteka agige aria marathi na mbere kuheana mikana neta kuria gwa KMPDO na aria marakiuga atiriri mbeca cito cia mieri 3 murenda atia nacio riu ri ni mure mone ndogo watagia njai mahiga na njire andu a Kenya kwanza tigai gutinda mugitucokia na kuria tuumire riu haria turiri ti haria hagutinda ukirora ona korwo ni tukiri na ria viumira riria uragitwara ngari tigana nayo muno angalia mbele ono kyo morore mbere tarungira katathikana ba 7 ona no ngau turari horo wako maroiga ati ithui murigo ria twina guo munene no wa kuriha mathiri ni tondu thirikari ya IRUA Kenyatta yakombire ingikuti mĩario ya deputy president they borrowed money left, right and center and because we are a responsible government we have to pay that money no igira beke ndo statement yo o makombete sigana mathikinyitie nuthu trillion actually makombete gukombo nao makinyitie nuthu trillion na mundu uri ugakwira na twire tutaurire haha mutwiroreri mundu uri ugakwira ati thirikari ndiagiriire ni gukomba mundu ucio no wa maheni na uma nduri thiine wake tondu thirikari ni ciikaga ate ni ikombaga na ni ciothe ndukaneciria ati gwi thirikari itakombaga ciothe tariu riria ronire Swiss Bank yagwa kuria Silicon Valley no thirikari neyo iramakombeire mbeca bilioni $100 bilioni $100 nigetha mokerie bengi iriku tondu kuria Switzerland ri kuria Swiss metikitio horo wa mabengi ati bengi ikioperate ri niguo wega tondu o andu ni mari marketing yao tariu ithui ni tuga brand Kenya na ndi kuria yathire tondu ndirarorire uniform ya Arsenal ndirona mandikite visit Rwanda ndirarigwa atiriri kai guku tutingihota ona korwo tutigwithi kwa Arsenal ri tondu gicarie timu ingi ria tukiuga visit Kenya brand Kenya ni yagikwamire o bururi ni ukombaga na makombaga ni undu wa itumi ngurani tariu ithui tutari na foreign exchange reserve ri itaiganite mieri iria yagirire iria igitwo ni mawatho ri no tuthie IMF kana World Bank na tukombe tungikomba tukuheo in dollars uguo cingira Central Bank ri githe dollars itiagithi iguru nigetha tuhote gu stabilize ki dollar tondu thaa ici ithiete iguru nginya mundu wothe ura import no akuire ati mathogora makuria nja me iguru muno ni undu wake ni undu wa dollar uguo ri gwitumi njiganu iria itumaga treasury ikare thi cabinet ikare thi ne approve uhoro wa gwikate wa gukomba riu ri kwira andu ati tutigukomba ri ati we are a responsible government ithu tutigukomba ri kuu ni kuhenania muthenya barigici kuu ni kuhenania tondu thirikari ni ciikaga ate ikombaga na cikombaga na itumi ngurani na no ukombe maita matatu no uthie kuria nja aria twitaga multilateral acio IMF na World Bank na no uthie bururi gwa bururi
tuingire Germany, tuingire Japan, iyo itago bilateral, na ni kuri gukomba domestic, no domestic ni iri goro muno na njira ino, tondu domestic wathi gukomba ri nake Kihumo agiuka mena thakire matingiheo mbeca thirikari igikombaga sikwaba kuneo thirikari iyo ni expense imwe. Expense yake ri ni atiriri gukomba kuingi guku thiini ri gukoragwo kwi expensive to ni commercial. Uguo ri thirikari irakomberwo o to uria mundu kiumbe agikomberwo koguo ri sikagia goro. Ngirora na ni wega twirane ma na urie Njuguna ni ukwira mena Njoroge tondu nio makinyitiriire kwambia nio mena gibeti kiria kana wareti ire ina mbeca no makwire atiriri gukomba locally kwi goro gukira guthie mathi kore MF methe mbeca ku mathi kuria nja matigane na kundu kuriku na guku thiini na mbeca iria nyingi marariha interest ni iria ci guku iria makombeirwo guku no ngirora mathabu mothe ma mabengi ni gukora 52% ya mbeca iria magirire ni gukombithia marakombithia mundu gwitagwo deputy president to no okiro niete mabengi round table amere riu ri andu maragia no ikwaria ne kwendana githe ndunjirire uguo kwaria ne kwendana marie merani atiriri nie ndirenda gukuria economy riko na ndirenda mundeithie gukuria economy marikanire reke iturikanire uria murikombithagia andu mbeca na mutige gukombithia thirikari ni thie gethe mbeca na kuunja kabisa. Thank you. Tutikota guthii na mbere na ni tungiathii na mbere na nditoyo no ni njui tukurugana ithaya riri ringi no wega tukinyikira tondu na ndake imwe tuge horo wigie history in the making. Kuretwo Kenya's Taifa One satellite goes live umuthi niyo tugukorwo tugikirorera tugukorwo tugitwara satellite no gwetagwo ni satellite ni tumurikagira na tha ici ri na ni wega tu recognize ati ni tuthomithitie ithuĩ nĩ twathomithirio gĩthomo gitũ nawe Kihumo ri tutikuga ati kiari kiandanduku muno ta kiria gikuo tha ici tondu tha ici riu twi information age riu engineer wa tha ici ri na engineer wa kabere ri matihanaine architect wa riu na architect wa kabere matihanaine tondu riu ni kwageire na technology ni ta uria twagea na covid ri ndui micemanio riu twamicokirie thimu-ine na laptop-ine na computer-ine tondu no muhaka tungithie na mahinda na riu ni wega tondu ni tureka ate ni turathie na mahinda ni ukuririkana ngikwira Safaricom ni masainire deal ya 5G 5G etagwo internet of things riu ri tukire information ni njiri ni tugukira monega satellite no nginya tukorwo twi nacio tutume maro satellite ona thokoro ya githondekerwo na haria thubiri kina beri ngiru ya Laikipia ri haria thubiri to ni gwakigeire ramiri na gukigia thitima ri tokorwo andu acio nio mangituthondekera satellite ona ti haha UON ona ti haha JKUAT tondu andu ni mohigite na tuthi na mahinda uria mahana na tugithia na mahinda uria mahana ri ni wega gukuria economy na mwena uriko na mwena ucio na koguo aria othe maratwirorera na aria maratuthikiriria ri manyite ati kwina maundu maingi tungihota gwika as an economy as a country na nigetha andu aria aitu anini aya milioni 3 marero ni 2.87 million aria maretha mawira mamenye atiriri opportunity to guikara wabici kwina meke mingi na uthiuruka na giti thank you very good tondu mahinda tugotha guthii na mbere kiugo kia muthia riu ri to wega ningikureheire ngeithi riu ri nawe ri to tugibange kai kwa ruhiu gugithika ri tukubanga tu agikorwo wanyoike ni arokire ri ona ithui ndakwirire ya strip ne yakinyire kuria mbe sigana bethe ngwiciria we na mugwanja uguo ri kwariha ni uguthii ni ndagika 38 wina gatege tutingiremwo ni kwambathaga ni guikuruka ku kuria ni tuge ndui wiriera-ini gutiri kwambathaga na guikuruka ni rihanaine ata ni akihariria maundu wega ku we wanyoike athinje niki githinjagwo kuria ni nguku
ingoho ore ne guku ndugake heo kaigagio tondu niwe muheshimiwa no de kaigagio no maguru ndi kuria maguru ndukwenda ngio asante sana nä wega må no makiria thiä na tigo na getigiria tuonane kijana mwarimu nä tågåkorwo tå gä kinyia må thia å må thä na nä getha thä inä wa ikereka rä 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 ngä thä inä wa kayå ka rå rä rä tå korwo tå gä thiä na mbere na gå gä cira merä matatå ma marä a makoretwo magä thiä na mbere na gå kä gariå ra gå kå bå rå ri-inä å guo ndå gathiä kå raihu ndagä ithano ciå kä te nä å korwo gä å ka na mbeca 300,000 na nä getha akå nengereria thä inä wa ikereka rä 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 a mbere twä kä rie nä tå racoka.